Rucini rwa umuthi tugukorwo tukirora maundu matiganite no wa mbere ni miario yakorwo ikiario ni Deputy President Rigathi wa Gachagua akiuria manjuragia ki nie ni kwaria njaragia Gikuyu ndoka kanitha-ini ngaria Gikuyu riu makinjuragia ki na weakness yakwa nie ni kwenda andu a kirima muno iyo niyo weakness yakwa ngugika atia Njogua Njoroge iragwo yanageria kayo na ngemi ciumaga na mucii na no nginya wambe uthondeke gwaku ugicoka kumagara guthondeka na kuria kungi kana guthie kunyitithania utigire no wamba wanyitithania gwaku no mĩario ya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua nĩ ta gukoretwo kuri na njama ibangitwo wega ya gutigirira ati ni mahota kumumunya njoya na to kumumunya tu ni kumunina kiuteti na aria marahuthirwo ni atongoria o akuma gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya makioneka magitema itemi na njira ya nene muno makiria gutigirira ati ni mamucambithia handu ha gutigirira ati ni mamunyitirira nake akorwo ri mutongoria ungihota kunyitirira gicigo kia Mount Kenya na gukorwo ati thiini wa thirikari ariona gaturwo karitu gukorwo ati riria kekiraga no akoragwo ariho no handu ha kumunyitirira kiria gikoretwo gikionekana na njira nene ni kumuhura. Njogua Njoroge na Kisija Rigathi uria kana nie ngiri muthungu kana ngiri mujeremani kana ngiri mufaranja na akuga o mundu kuria kiumite Njogua Njoroge na Kisija nganyita mbaru mĩario ya Kisija ati yanagiria kayo na mundu wa president kiria kwa twagikania koretwo muno akirugama kinyi na horoge maine na gicika Mount Kenya hakinya no gai wa kigina kime githuru na yugire mubunge wa kuria Laikipia East Mwangi wa Kĩũnjũri akiuga ati mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto guka na ndundu njera ma minister munini wa president ni urakoria kimutindĩkĩria horo wega mena ndeto ĩno yothe Njogua Njoroge ngacaya muno ngiona atongoria a kirima hindi ĩrĩa icigĩrĩra ingĩ irakorwo ciĩna ũrũmwe hindi andũ manyitana meta atongoria o marathi na mbere na horo mwamũkano horo wege maine ũyũ areka atia na niĩ Njogua Njoroge na Kisija ũteti ũragĩthiĩ na mbere Deputy President ahana ta mũndũ tugaga ako under search uga ni ciege Kisija kimuta ciege tondu atongoria a kirima muthenya wa ire nonire ona ambunge kuremwo no Nyandarua ndaikia maitho gwo Njogua Njoroge ndino na mũmbunge no muna Nyandarua ndonire amũthutha tu ni maseneta na MCs kuremwo no Nyandarua Njogua Njoroge koguo ni kioneria ati munini wa president ambunge ntamarĩkĩtie kumwamuka no nie kiria kimakagia mahinda-ini maya ni ta guthoma tutathomaga cietagwo signs of time kana marũri ma mahinda tondu riria twathukio ni Gen Z haha muthenya ungi bururi uyu ni uronekanite to kurugama turagithondeka thirikari broad based thirikari na nie gwiciria ni ta gukorwo tungirakorirwo na kiambiriria kieru na gwika maundu na njira njeru thiini wa bururi uyu witu wa Kenya tutige kiria o maundu maria tuturite twikite angikorwo ni bara angikorwo ni rumena especially ngiario uhoro wigie gicigo kia Mount Kenya reke turute wira riu reke turute wira kwambiriria atongoria aitu kwambiriria Deputy President guikuruka uguo reke ndige guturaga ndoraga giti kia ng'ania ndiciragia giti kia ng'ania na no urute wira ukirite na nigwenda ona gucokeria mheshimiwa Ndindi Nyoro ngatho tondu ni arorire akiona uria maundu maya marathii ni maundu mangi mwaka ndoro na bara no umirwe utekunegena na in fact bara nene kana ona kwibanga na kuiga ni urute wira in silence monage o maumirira na nikio nguga atongoria ni macoke macinani rutai wira na Wanjiku thie cenjia maundu in fact ni etoka Samuel Samuel na Gen Z kindu marangenirie nakio ni maratumire ona nie ngoro ndi na riciria rieru ona to uhoro kuga ati kiambiriria kieru gia thirikari Kisija ona ithuĩ thĩinĩ wa matũra maitũ maũndũ tũtũrĩte twĩkĩte na kiundu kimwe kiundutho kuma miaka nenda miaka ru kiguoya gituraga thiini wa muturire waku
biacara ĩno ũtũraga wĩiguaga kwambĩrĩria harĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩũria ingĩka andũ mekukiuga andũ mekuga atĩa nĩ Kasmuel nkarandeithirie hũ kũri focus ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre ũyũ mũndũ gwĩtwo Maina. Njũgũ no akorwo kiuga wega tondũ maũndũ maya mekuo na Gen Z marokete kũrĩa kĩndũ gĩtwo mwamko mpya na ũrĩa kuonekana no gĩcieke mũndũ Kenya Njũgũ na Kizija atongoria matematiga in quotes kaũndũ gaka ndikana gũgĩtwo ũrimũ kana gũgĩta atĩa tondũ waro wa Western kana gĩcike kĩa Western kũu ndirona atĩ mũmbunge arokera ũrĩa ũngĩ kana akera atĩ Mudavadi ahana tigo haro nini ciana tabia na mũndũ tagwo Wetangula gũtina mbara nene wathi coast othe Njohu acagũrwo rĩ mathi ma mũhĩmbĩria twakinya ha Njũgũ na Kizija atĩ mũhĩmbĩrie ũmwe wanyu to nginya nduĩke deputy president to nginya nduĩke minister no kira turonia thĩinĩ wa thirikari rĩ tũnyitĩrĩre ũcio tondũ ũhota ũigĩrĩke nĩ president nĩ kũrĩ president nĩ akorwo ena yani nĩ yakwa aigĩrĩrĩkĩte nawe na kauga Kizija nĩ akũhota wĩra ũcio reke ũndũ wa mbere tũnyitĩrĩre atongoria maracagwo nĩ president Ndagĩtarĩ William Ruto matungate harĩa mũndũ arĩ na kĩndũ gĩtũ gĩtĩo Njũgũ na Kizija gĩrĩkia nĩ gĩa bata o mũndũ atee harĩa arĩ mũndũ arute wĩra harĩa arĩ na Njũgũ wakorwo kiuga atĩ to nginya ũnegene nĩ gũtũmenya na ruta wĩra na matige mũkoroko mwĩyendo na wĩru.